Hatiri odotanga janelo ushiriro gerwega dra kunyitoga ni tungetie manemo moteto ragi gatheti-ini umuthi ari ni mweri mweri 28 ni muthenya wa Friday kana Members Day kana muthenya wa gatano mweri wa kanana mwaka wa 2020 na tura moteto ragi gatheti-ini manemo moteto ragi gatheti-ini turekora gatheti-ini ya Saturday kana Daily Nation. Gazeti ya Daily Nation niyo riu turakora headline mwete kiramu kirangi mutungu makamotereria headline ni ntungu na kiramu kiu kirangi mutungu karatathi-ini ka white makandika COVID graft M.CA on the spot. Riu ungumania wa COVID-19 hari uhuthiri wa kigina na uheani wa kandarathi ruhongene rwa Kemri riu cierekeire mundu ugwitwo M.CA uria uraona haha ni PS wa ministry ya ugima wa mwiri kana mwandiki mukaru ministry ni ya ugima wa mwiri riu niwe urakiona haha mundu ugwitwo Susan M.CA ekorete hatikaini ni kea M.CA ekorete haceke tauthi thutha wa arugamiriri a ruhonge rwa utheremia wa dawa na witia wa dawa na utheremia niruo KEMSA riu gukorwo ni mamuorotereirie makiuga niwe ukuite mburitatha tondu riu niwe waugire tenda icio ciekwo uria ciekirwo niwe waugire tenda uria igwikwo na no waugire kinya mathogora maria magire gukorwo makigurwo tenda icio riu arugamiriri a KEMSA ni meheranitie na gukorwo magikwirwo ngukumio iyo na makauga uria wagirire gukorwo gicokie ciuria kiu ni mundu gwitwo M.CA ni ritwa riake rineanitwo kana ambitwo mutharafa-ini ni anene a KEMSA oriri abunge mathiite na mbere kugeria gutwiria githagathago gia ciringi mabilioni ma mbeca iria kuragituika ciurite kumana na ruhonge-ini rwa KEMSA. Ohoro uyu githie na mbere ni kuragituika ati ni rishafo kana ugaroroku uria urekitwo wa maundu mwanya mwanya kana wandu mwanya mwanya ministry-ini iyo riu undu ucio ndona kinyanira ona thengia gutuika kuri mugaroroku mekwo the intrigue behind the reshuffle that never was. Uguo ni gatheti-ini yandikite na ndetwe tugukorwo tukimirora tumenye niki kirarire kiria kingiririe mugaroroku maya guratuika ni magwikwo na matinacoka gugikwo na nitugukorwo tugikimenya uhoro makiria wigi kiria gicungiriirie M.CA akorwo akiorotererio maundu macio megie kuheana kandarathi na hoyayo ni gwika undu utaragerera njirire yagiriire na githagathago ni kandarathi cia hoyayo. Gatheti ino feji ya mbere niratuonania riu mundu ugwitwo Obado uria riu uroneka agikirwo fingu ni abitha a borithi. Ici ni thero-ini cia ruhonge rwa kurona ngukumio guku muciini wa Nairobi kuria arakinyire igoti-ini muthenya wa ira. Gatheti ino ikandika is weekend in the cells of Obados in graft case. Gavana wa Migori Okoth Obado na ciana cia Kenya riu ni marakinyire igoti-ini muthenya wa ira macokie ngukumio ya ciringi 73,000 iria ciaumanire na gukorwo cigereire njira kana kandarathi cia hoyayo kuria kuragituika ati kandarathi ici cieheanirwo na njira iri na kiriga muno na njira ironania icungireirie ngukumio ya ciringi bilioni 73 iria cietwo thirikari kugerera kana mbia cia muingi kugerera thirikari ya kaunti ya Migori. Muthenya wa ira igoti-ini ria Milimani riu mucirithania ni Lawrence Mugambi ni arareganire na ihoya ria kwenda mundu ugwitwo Obado na ciana ciake marekererio na bodi. Cira kana ihoya ria kwenda marekererio na bodi rigathikiririo Jumatatu ya kiumia giguka. Riu tukiingira feji cia thiini tugekora tuking'etia ndeto feji ya keri feji ya keri iraturarora ndeto igagikiuga riu arwaru aria mararigitagirwo thibitari-ini ya Lesa Eye Center kuria Sarit Center riu na mari na gia gukenera thutha wa igoti kugarurania maundu na kuga kana riu gwatha mwene Sarit Center
etekerie M.CA Center thibitari no ya M.CA Center ithie na mbere guthondeka arwaru kurathiria ati igoti-ini muthenya wa ira. Igoti nirirerirwo kana nirarorire cira uria urandikithitio ni arwaru 22 ya maitho aria marandekeire kinya President Uhuru Kenyatta marua makimuthaitha na magithaitha thirikari irore undu uyu. Nao maracoka marathi igoti-ini marandikithia cira kuria jaji wa igoti inene niwe James Aaron Makau muthenya wa ira ni ararorire ihoya riu ria na ritho ria tha kuria kuragituika riu thibitari yo kana Sarit Center ni uretio etekerie thirikari ni ya M.CA Center ithi na mbere kurigita arwaru aya 22 kana kurigita andu aria marathiite igoti-ini makiuga ati kuhingwo kwayo riu gugucungiriria matuike itumumu kana makaga kuona ringi tondu gutire thibitari ingi guothe bururi-ini ikoragwo na utaalamu toyo wa thibitari no ya M.CA Center. Deto makeria gakiuga ati riu thibitari no ya level 4 niyo leti igoti rirutite watho wa kwaga kuingatwo kuma kuria makoragwo makirutira wira kuria Sarit Center. Githagathago giki ni gikoretwo gigithii na mbere kuria thibitari no ya M.CA Center makoretwo magithii igoti-ini kwenda makorwo makihinde makiria makiuga ati ni aria mekirite macini ciao thiini wa thibitari iyo matingihota gukinya uko bururi-ini tondu amwe ao mari murimo na riu macini icio itingikuya uguo na hoyayo tondu ciahota guthukanga. Ona kuria uguo hau kabere igoti inene niriareganire na ihoya ria M.CA Center magicoka M.CA Center magethi igoti-ini ria gucokia cira riko undu ria wareganirwo nao. Riu maya gukorwo makihomoko hanini riu thutha wa igoti gugiathana riu thibitari wetekerio guthii na mbere kurigita arwaru aya marathiite igoti-ini 22. Tukaingirira kana tugithii na mbere kungetia mangi maria mathiite na mbere kungetio ngatheti-ini ino. Turaingira page ya kana na tutanambiriria ino ni ndeto ona kwamba gukundirwo mai ma ndimu nigetha ihote kuroreka wega. Ndeto ino irauga ni githagathago kigie ngukumio ya mabilioni kana mamilioni ma mbeca ni mabilioni ma mbeca maria maratuika magereire tenja cia githagathago iria ne kumana na ruhonge rwa utheremia wa indo ni ruo KEMSA. Riu kuragituika ati githagathago giki ni githiite na mbere kuoya mwerekera ngurani. Uria rona haha mbica-ini ni muikarigite wa ruhonge rwa bodi ya KEMSA Kembi Gitura uria uraragia na andiki a mohoro. Ngatheti ino iragikiuga ati riu mwerekera wa githagathago kia ngukumio ya Kemri ni githiite na mbere kuoya mwerekera ngurani. Na ni thutha wa president gukorwo ona kenera ica ikuhi kana ndeto ino koya mwerekera ica ikuhi kuri na president ona kenera maundu megie Kemri no thuthuria wa hanyukio thiku 21 itana hinga ritho kana itana thira. Ndeto makiria gagikiuga ati muthenya wa ira Kenya Medical Suppliers Authority ruhonge rwa Kemri riu rurakorirwo rukionekana kana ruria ruthiite na mbere kuonekana rwayanie tenda na njira ya hoyayo iracungiriria kuonekana kuri kimanjika gethire ngukumio-ini kana kiungumirio. Riu ndeto ino ni thiite riu igakorerera mwandiki mukaru ministry-ini wa ugima wa mwiri Susan Mochache. Arugamiriri kana manager a KEMSA matongoretio ni Kembi Gitura ni maugite Mochache niwe wathanire gukorwo gukiheanwo order kandarathi cia imwe kwa imwe gutari kugerera njira cia uria tenda cianagirirwo na ningi niwe waugire ni kambuni ile ko specific niwe waugire kambuni ile ikuheo. Mochache kwatukana kona kuringana arugamiriri matongoretio ni Kembi Gitura maraugire Mochache augire ici cio kambuni iria ciagire kuheo wira ucio kana tenda ya kurehe indo icio na ugagituika Mochache no wekirire mathogora ma uria indo icio ikugurwo. Ndeto ino igathii na mbere riu gukionekana irituhete kurituha
kuragituika agikinya mbere ya kamite ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya kibururi niekoretwo kana yarakorirwo akihungwo mahuri ni undu wa kirekeretwo irigirarite kana maundu gwikwo na njira iria itagiriire na ndeto ino igathi na mbere gukorwo ni igikirituha makiria. Gitura ni orerire kana Gitura no urare kamite-ini iyo na aramira we aonire marua April 4 kuma kuri PS niguo arerire Gitura acemanirie na kamite ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya kibururi. Gitura arauga we amukiririe marua April mweri-ini wa April kuma kuri M.CA kana PS ya kwirwo uria maundu maguthi na mbere ni makuheo terana ni mbeca iriku igwikwo ria igukorwo kana mathogora. Gitura arerire kamite ire ratongoragio ni mundu gwitwo Sabina Chege ku ati marua macio kuma kuri M.CA kana PS mari na instruction kana mari na kwerekeria kana mari na watho ni mathirirwo uria indo icio kuma na akiuga ati ndwagereire mutaratara uria wagereire na ndeto riu igathi na mbere riu murigo ugathi na mbere gukorwo ukigwira mundu ugwitwo M.CA riu muvira wa ngukumio uraikanirio kuma mwena uyu kinya mwena uria ungi. Na riu why Uhuru reverse reshuffle niki kiratumire president mogaruku maria arekete amacokie kabati-ini na mage kuruta wira. Gatheti ino igagikiuga ate president Uhuru Kenyatta mito yake ya kwenda kuherithia aria mathiete na mbere kuregenyuka ministry ya ugima wa mwiri riu ironekana ataningi ehutitio kana egite na thigithigi kana kiriga thutha wa gutuika maritwa maria maratuikaga na mogaruku maria marekitwo ni gatatu ga kiumia gikirathirire hwaini riu mogaruku macio ni macoketio rungu wa ndiro kuragituika thirikari iri kirugari-ini kinene gia gutindikwo nikio under pressure ni undu wa mabilioni ma mbeca maria morite. President nikio aracungiririe kuga arenda uthuthuria ucio korwo wikitwo kamino kwa ihinda ria thiku 21 no na mbere ya kwaria muthenya wa gatatu ni kwari na uhoro wate ni kwari reshuffle kana mogaruku mekagwo kuria cabinet secretaries kana ministers meretwo na nini yao mabe mathie makahorere kwa ihinda ria thiku 14 rutha rwa gutumwo mucii. Uthuthuria uria weketwo kana gatheti ino ragikiuga reshuffle ino iria yekikire muthenya wa gatatu hwaini thutha wa ihinda ria minister thiku 14 cio cia kuhuruka na gwagituika ati circular yacokire kiambirie gutheremio yagikionania kuri mogaruku mekirwo na yugite president Kenyatta ni anogetio ni inegene riria riumanite na ungumania thiini wa ruhonge rwa M.CA na nikiekaga mogaruku macio. No riu gatheti ino ya Nation iragikiuga ati president ni acokire kumenya ati maundu mamwe kana mogaruku maria mekagwo matindikagwo ni andu mari na interest ciao kana nyota wao kiumbe na nikio kuragituika maritwa maya macokire makiherio kabati-ini. President ni onire kuri andu matindikaga andu amwe kana utuyu wa andu amwe aria mekagwo ugaruruku akiona kana gugituika kuringana na gatheti ino ragikiuga. Sources have told the Nation that some overzealous people around the president allegedly attempted to hijack the change initiated by the head of state to push their own interests, and the president realized it when it was almost too late. Kwa gituika ati arikie kuonera mogaruku mene acokire ona wa mandiro ria magucenjio. President agicoka akimenya kuri andu matindika ndama cia kwiguna o giteti hari mogaruku macio na ni rio riu maretwo macio macokirio sherofu-ini kana kabati-ini. Na tutithiete tondu tuthiete twambatirite gatheti tuthiete tumetaurite kumetaura ino ya Daily Nation na tukinye peji ya 6 riu iragikiuga ati riu mutongoria wa thitango cia muingi kana mundu gwetwo mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji riu ni athite gukorwo gugikio ngono MP wa Malindi kana mubunge wa Malindi Aisha Juma na uria wari murugamiri munene wa ruhonge rwa Kenya Port Authority riu ni Daniel Maduku
makorwo magĩikio ngono. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere kuga atĩ ona thengia ya gũkorwo ũtuĩria no ũthiĩte na mbere ũgĩtuĩragio ciĩgiĩ ngukumi ĩno, rĩu kũragĩtuĩka Kĩnoti nĩ arĩkĩtie gwĩka ũthuthuria, no rĩu ona Kĩnoti arĩkia gwĩka ũthuthuria ũyũ arauga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP no ĩnyitĩrĩire failo icio, kana nayo ĩthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra failo icio. Nake Obado ngathĩti ĩno tũrĩ bĩnji ya 6, Obado na ciana ciake rĩu no mathiĩte na mbere gwĩkuna thĩinĩ wa thero thutha wa kĩrĩa kũragĩtuĩka mũthenya wa ira. Rĩu nĩ marakinyĩra igoti-inĩ makuruhanĩtio na ngukumio ya kũiya mbeca cia mũingĩ kũgerera kaunti ya Migori, na kũragĩtuĩka nĩ ciringi milioni 73 iria maratuĩrio nacio. Kũratuĩka na ciana ciake kũgara kambuni ciao kĩũmbe iria Obado andĩkithĩtie na andũ a bamĩrĩ yake, rĩu nĩ maronekana nĩ maungumirie mbeca icio. Mũthenya wa ira ihoya rĩao rĩa kwenda marekererio na bodi nĩ rĩraringire ihiga, rĩu kũrĩa maracokirio thero. Rĩu magũkorwo mahingĩrĩtwo thero icio kinya mũthenya wa Jumatatũ, rĩrĩa ihoya rĩao rĩa kwenda marekererio na bodi rĩgakorwo rĩgĩikĩrio ritho. Na tũthiĩte rĩu bĩnji ya 7, mũrimũ wa COVID-19, mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 ũthiĩte na mbere gwĩthegea makĩria. Rĩu Nairobi na Busia nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kwĩyenjera makĩria. Kũragĩtuĩka ningĩ andũ 5 nĩ marakuire mũthenya wa ira kumana na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria namba ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 gũkinya 667. Afitha wĩgatũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman nĩ waranĩrĩirie ũguo mũthenya wa ira. Andũ 373 rĩu nĩo maronekanire marĩ na mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa 273 nĩ arũme. Kũragĩtuĩka atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ ũrekirwo kumana na andũ 4,663 na gwagĩtuĩka atĩ rĩu andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19 nĩ 33,389. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga ũrĩa ũronekanire ahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ arĩ mũnini mũno nĩ kana ka mweri ũmwe, na ngathĩti ĩno ĩkauga ũrĩa mũkũrũ mũno harĩa marahutirio nĩ mũrimũ mũthenya wa ira nĩ mĩaka 80. Nairobi nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtororokia harĩa arĩa mathiĩte na mbere kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na makĩria ikĩonania ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira. Kaunti ya Nairobi ĩrarĩ na andũ 117 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Busia ĩrĩa ĩrarĩ na andũ 66, Nakuru 37, Kisii 32, Homa Bay 15, Kiambu 12, Githumo 11, Uasin Gishu 8, Garissa, Isiolo, Narok na Taita Taveta o kaunti ĩrarĩ na andũ 7. Mombasa ĩrarĩ na 6, Murang'a na Migori marĩ na 5, Kajiado nĩ 4, Kirinyaga nĩ 4, Kericho, Nandi, Nyeri na Machakos nĩ 3, Bomet, Kakamega na Kitui nĩ 2, na Nyamira, Siaya, Turkana, Meru na Makueni nĩ ũmwe nĩ ũmwe kaunti-inĩ icio arĩa maronekana na mũrimũ ũyũ. Na tũkĩrora Nairobi mũrimũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gwatia aikari a kaunti ĩno ya Nairobi kana capital city nĩ atĩ mwena ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhutio Loisabu nĩ wĩrĩ na andũ aingĩ mũthenya wa ira arĩa mararĩ na mũrimũ wa COVID-19, na kũragĩtuĩka Loisabu ĩrarĩ na andũ 18, Lang'ata 12, Westland 10, Embakasi Central 9, Dagoretti North 8, Kamukunji 7, Embakasi West, Kibra na Makadara 6, Dagoretti South, Mathare na Starehe 5, Embakasi East na Embakasi South, Embakasi North, Kasarani na Ruaraka marĩ na andũ 4. Ũguo nĩguo ndwari ĩno ya COVID-19 ĩthiĩte na mbere gwatia bũrũri ũyũ wa Kenya.
na riu na family ya Moi riu ni retha wakiri uria ukorwo ukiramata utonga wa president cio wa keri wa bururi wa Kenya. Kuragituika riu wakiri wegatugo ko Nairobi niwe Zahababu Mohamed riu aya gukorwo ni wa guthurwo kuramata utonga wa Moi, na ni kuringana na wendekithia kana wendi uria oneanetwo igoti-ini ria Milimani kana ureketie kuneana igoti ria Milimani guku mucii-ini wa Nairobi. Tugithie na mbere turagithie tugagikiona mutumia umwe wa ukuru wa miaka 65 riu aya gukorwo ari wang'ang'u-ini wakiri arauga arenda gutunywo indo ciake kana mugunda wake riu ni turia nime. Gatheti ino irauga Elizabeth Wambui ni akoretwo agiukirira uria wari M.CA umwe ni undu wa kugeria kungumia mugunda wake mariru uria kana broti yake ri kure mwena wa Thika. Elizabeth Wambui okorwo miaka 65 riu ni aranya wega mugunda wake ni ukoretwo ugiitirwo maitho ni turia nime, na riu kuragituika ati Wambui kana broti yake iri section kenda riu kuragituika mugunda ni ukoretwo wagagu-ini na kuragituika thogora waguo ni ciringi milioni 100 uri mwena wa kure mwena wa Thika. Wambui uri hinyirire murimu wa cukari na guteng'era gwa thakame riu arauga okete mwoko wake hari mawakiri yake kana arauga mugunda wake riu ni ukoretwo ukirirwo ngukumio kana ni ukoretwo ukibangirwo uria ungikorwo ukiiwo agokirira mawakiri arugamiria mwa migunda ni land officials mabroka aria maroya advantage kana maroya kamweke gakari murwaru kwenda kuiya broti yake. Wambui uria wari DC wa ihinde hituku akiruta wira kule mwena wa Meru Isiolo na Thika rikinya riria aritaire mwaka wa 1994 arauga ati thina wake wambiriirie riria aratake mambiriirie kunyitanira na andu aria mari registry kana aria mari kwa migunda kwendia broti yake iria yandikitwo rungu rwa ritwa ria new one services na igakorwo new one services iri rungu rwake Wambui na murio wake Nelson Mukuna Thiong'o. Riu turathie uria gatheti na yandikaga ciigi mbica na turekora riu umuthi ari mweri cigana umuthi ari mweri 28 mweri wa August wa kanana 2020 turarora mbica na mweri August 28 mwaka wa 1973 riria permanent secretary PS wa Virginia president we Godfrey Kareithi araria hindi ya igongona ria farewell party ya farewell kugira holo deputy permanent secretary wa Virginia president we James Mathenge ne uri mwena wa left uria wathire kuya position igikana kamwe kikangi gutuika director of administration with Commonwealth Secretariat athia London gutuikuya kanya kau gagutuika murugamiri wa maundu megie mwathanire kuria London. Ungi uri mwena uyu nake ri mwena uyu ni mundu ugwitwo Bernard Higa ni commissioner wa borithi Bernard Higa. Uyu nake ni Kareithi ari minister PS Kareithi nake arage kiugira horo mundu gwitwo James Mathenge left aragithi kuria Ngeretha. Riu kwari uguo mwa London Ngeretha kwari mwaka wa 1973 na arutugethie ndato-ini ingi ni ati thirikari ni irarora kana ni kuongerera kandi kuongerera mbeca cia guthie na mbere ikihuthikaga kuria gukoragwo na mugunda wa kurima indo na mai wagarana kuraru. Gatheti iragikiuga ati kiumia giguka thirikari ni igatua itue kana ni gukorwo kihituke ciringi milioni 600 iria iguthie hari kurutirwo wira eka 1000
kuria mugunda-ini wagara na kuraru arene imwe cia ciringi bilioni 7 iria riu ituikaga ni cia gukorwo ikirora maundu ma gukuria irio kugera gucitiriria mai. Minister wa maundu megie irio mai na irrigation kana ukoria wa irio na mai niwe Cecily Kariuki augite ni iganirite ni mibango ria ikitwo ni ruhonge rwa National Irrigation Authority NIA ya gukorwo igikuria irio makiria mwena ucio wagara na kuraru. Na riu tugithie peji-ini cia kurekereria M.CA aria makoreta magiukanira na gavana wa kure mwena wa Kirinyaga ni maigite ngarari hohi na ngucanio ciao na gavana uyu wa iguru na magakorwo ni maiguithanirie guikara thi magakorwo ni makurutithania wira. Ndeto ino iragituika M.CA 25 riria aria makoreta makiregana wathani wa iguru riu kuratuika ni maikarete thi na magakorwo riu ni maiguithanirie uria makuruta wira. Gwagituika mamwe wa kuiguithaniria ni ati riu mundu gwitwo gavana ni hariirie kuruta cire igoti-ini uria uraregana na mogaruku ma budget ya county na abunge aya aria andikithitie igoti-ini. Na kuragituika ati riu mundu gwitwo Assembly Speaker Johnson Osoi riu ni akahite na akauga bunge nene ni agire kurora githomo kia ma M.CA riria marahoranira iturua na makiria akauga agakaya ona ni kaba gugikorwo gukirorwo githomo kia iguru tondu M.CA amwe maina githomo gia thi muno. Aragikiuga ni kwagire watho cenjio ni bunge na at least mundu ria ararugama agakorwo M.CA ria ararugama agakorwo ena gathomo nari gathomo ga thekendari. Ni ugite ati andu aria mathuritwo thiini wa county governor ni ndaga degree undu umwe na minister ake no riu aria mathia kumarora ni andu amwe ona matarikitie kana matakinyete kinya kirathi kia form 4 undu uria uronekana maroraga maundu maritu maundu megie mbeca maundu megie kunyabara uria kurathie county-ini maundu megie tabarira mwanya mwanya no mararora gavana maina githomo kia iguru undu umwe na ministers ao no amwe yao kona gathomo kao ni kakabanga na uguo magakorwo matire na hoti wa kurora horo wa mbeca ku oversight na maundu mangi ta macio. Arakiuga githomo kia ma M.CA makiroga maringi akorie bunge nene kiagaire gukorwo gikiambambatirio. Na riu turathie kinya imwe kwa imwe kija peji cia mathako na riu ni ukuririkana mundu gwetwo Lionel Messi ni arandikire timu ya Barcelona akiuga nenda kuma kirabu kiu no riu guragituika timu nyingi irarorera kuraihu mbeca iria Barcelona ingikorwo igitie kana ingikorwo ikienda gwitia nigetha moe muthaki uyu. Riu muthaki wa Bayern Munich Thomas Müller riu ni arakiugire enama timu yao ya Bayern ndingihota kugura muthaki wa Lionel Messi riu tondu ona angikorwo ni akuonekana tondu kimanjika giake gutire bururi ungihariria gukorwo igikigura. Riu kuragituika ati mundu gwetwo Messi riu mushara wake hari mwaka umwe na timu iria ingimuoya ni ciringi bilioni 6 magana bilioni 6 hakuhe bilioni 6 na nuthu icio na ta ciringi milioni 50 cia euro kana dola milioni 59 kuragituika mbeca ici ni cia kimwaka na mbeca ici ni maita matatu ma uria athaki angi marihagwo iguru muno ta mundu gwitwo Robert Lewandowski na Manuel Neuer undu umwe na Thomas Müller. Riu mbeca ici igatuika ni nyingi muno hari mundu gwitwo ati kirabu kiria kingienda kugura Messi uria ugite uguo na mundu ugugitwo muthaki nguthi Thomas Müller wa timu ya Bayern Munich. Na muthia reka turekererie maria mamotetwo rangi ngatheti-ini ino na turangetia riu mundu gwetwo Raila Odinga riu nake ni arenda ati gukorwo gatiba iria gukorwo ikigarurwo ikorwo igithondeka unity kana region 14 cia wathani. Aragikiuga ati handu ha gukorwo na county 47 Raila Odinga we aranyita mbaru gukoragwo na region wathani wa region 14 thiini wa gatiba igikorwo igicenji orere ni miaka 10 ithiite na mbere gukorwo tukiririkana kuma hindi iria gatiba ya mbere kana gatiba yagarurirwo riu miaka 10 mihituku ni hindi miaka 10 irathirire na kiririkano kia miaka 10
kuma gatiba ya 2010 yakorwo igikwo mogaruku nä må thia marä a twangetia gå kå kwa Moses Kanyira TV må muthenya wa Friday mweri 28 mwaka wa 2020 ndore message ciganona itanakimire wanyandikira Luce Iburu lauga Saudi Arabia ndani kama virigisi. Asante sana Luce Iburu akiuga gai wathe ni da koma KEMSA ni mashokie besha. Jacinta Peter arauga ndani sana na Luce Iburu wagathi na mbere kuga geithiria Luce Iburu kana ni Iburu kana Iburu arauga geithiria mam shosho wa mase mwena wa muhumo ithanga guhoka no magaithika ifasika akeruga ndani sana na Jesu magikogo na kere mitambo ini Peter wabugwa ugari na nyuki no maundu mokite wega. Anthony Karigera uga mwena wa Kayole maundu mokite wega muno na ningire gacoka akauga ati Luce Iburu akarekeria kugawira wa Ngai gutiri mundu ungithukia cause our president Uhuru has good heart but people surrounding him matapeli haya akigane hau gwiciria mogaruku marekiro ministry ni president aracoka aracenjia kuona hari andu marakungagia warakauga president na Luce Iburu laugare na wendi mwega muno wa gukorwo agiteithiria bururi no mamurigiceirie magakorwo riu nio marathukia maundu hatire rutanganja na muthii wa maria twa kungeteio kono kwa Moses Kanyira TV rucini rungĩ rwega ngakuhoera utinde wega na muthenya wa hwaine Ngai atukinyereria ngunyitana na ningi guthomera mohoro gwa Gikuyu TV thaa imwe cia hwaine thutha ucio ni kwambiriria tuingire riu tunogoke ni Friday tuthikirie nyimbo cia tene cio ciitagwo muziki wa tene. Ngai akorathime nawe ke maundu mega. I love you, miss you, check me, wanna check you again. Tunakupenda tena kwa sana.